Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩngũhingĩria Jehova mĩĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe marĩ ho. Kũu nja-inĩ cia nyũmba ya Jehova, o thĩinĩ waku we Jerusalem, gocai Jehova. Kei tũhoya. Mwathani mwega na mũtugi, nĩgũtũcokeria ngatho nĩ gũtũrathima na kĩrathimo kĩa mũthenya mwerũ ona rũcinĩ rwega. Gĩa hamwe na ithuĩ twĩ mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngũmwamũkĩra inyuothe mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega, ngĩrirĩria tũgĩe na mahinda ma mwanya ma gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Maũndũ ma Matukũ ma Tene, ibuku rĩa kerĩ, ngwanja mũhari wa mbere kinya wa mũgwanja. Na rĩrĩ, Solomoni arĩkia kũhoya rĩ, mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩcina iruta rĩa njino na magongona, naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra hekarũ, na athĩnjĩri Ngai matingĩahotire gũtonya hekarũ ya Jehova, tondũ riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte kuo. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli othe monire mwaki ũkiuma na igũrũ, na riri wa Jehova ũrĩ igũrũ rĩa hekarũ, magĩturia maru hau harĩtwo mahiga, maturumithĩtie mothiũ mao thĩ, makĩhoya Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho makiugaga, Jehova nĩ mwega, wendo wake ũtũũraga nginya tene. Ningĩ mũthamaki na andũ othe makĩruta magongona marĩ mbere ya Jehova, nake mũthamaki Solomoni akĩruta igongona rĩa ng'ombe 22,000 na rĩa ng'ondu na mbũri 120,000. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki na andũ othe makĩamũra hekarũ ya Ngai. Athĩnjĩri Ngai makĩharĩrĩria kũruta wĩra wao, nao Alawii makĩrũgama marĩ na indo cia Jehova cia ũini, iria Daudi athondekete cia kũgoca Jehova nacio, na iria ahũthagĩra agĩcokia ngatho. Akoigaga atĩrĩ, wendo wake ũtũũraga nginya tene. Athĩnjĩri Ngai makĩhuha tũrumbeta twao, mang'ethanĩire na Alawii, nao andũ a Isiraeli othe marũgamĩte. Nake Solomon akĩamũra kũu gatagatĩ ka nja hau mbere ya hekarũ ya Jehova, na hau nĩho arutĩire magongona ma njino na maguta ma magongona ma ũiguano, tondũ kĩgongona gĩa gĩcango kĩrĩa athondekete gĩtingĩahotire kũiganĩra maruta ma njino na maruta ma mũtu na ma maguta. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Aroma 12, ngwanja mũhari wa mbere kinya wa kerĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai amũiguĩrĩire tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai, arĩ guo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire wa ma wa kũgocithia Ngai. Mũtikehananie na ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno, no garũrũkai na ũndũ wa kwerũhio meciria kwanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩhotaga kũmenya na gwĩtĩkĩra wendi ũcio wa Ngai, o wendi ũcio wake mwega, ũrĩa wa kũmũkenagia na mũkinyanĩru kũna. Tũkoretwo tũrũmĩrĩire theme ya mweri, ũhoro wa kwĩonera hinya wa Ngai kana kũrikĩria irathimo citũ cia mũthenya wa kiumia. No ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩona mũthenya wa kiumia ta ihinda rĩa kũrehera Jehova
kana kũrehera Ngai magongona maitũ. Nĩhonoketio nĩ Mwathani na akanjũria na kĩrĩgĩrĩro, kahe hinya wa mwĩrĩ na kahe hinya wa ngoro. Twathoma ciugo ci thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene ibuku rĩa kerĩ, kuma gĩcigo kĩa 7 kuma hau mũhari wa mbere. Nĩ mahinda marĩa hekarũ yamũragwo, na Solomon rĩrĩa ahoire thutha wa mahoya, riri na hinya mũnene wa Ngai ũkĩharũrũka ta mwaki na ũgĩcina magongona marĩa marutagĩrwo Jehova. Na thĩinĩ wa mũhari wa 12 ũkoiga Jehova akĩmuumĩrĩra na akĩmwĩra, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku, nĩ thurĩte handũ haha hatuĩke hekarũ yakwa ha kũrutagĩrwo magongona. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Confirmation yarĩ ya bata mũno. Ngai akiuga atĩ nĩ thurĩte, nĩ ngũiguĩte, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku, na ngetĩkĩra atĩ handũ haha hatuĩke ha kũrutagĩrwo magongona. Na Jehova agathi na mbere kwaria ũrĩa arĩiguaga mahoya na mathaithana ma andũ ake rĩrĩa egwĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ũhoro ũcio wa kuona nyũmba ya Ngai ta handũ ha kũrutĩra magongona maitũ, kana ha kũrehera Jehova magongona. Handũ haha nĩ ha mwanya mũno, na rĩrĩa tũgũka o mũthenya o wothe wa kiumia kana tũgatonya kũhoya, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nyũmba ya Ngai yamũrĩirwo magongona marĩa tũrehagĩra Jehova. Suleimani rĩrĩa arĩkirie kwamũra nyũmba ĩno, arĩkia kũmĩamũra, agĩtũma hakĩruta magongona maingĩ mũno thĩinĩ wa hekarũ ĩno ya Jehova. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa iria twathoma thĩinĩ wa Romans kana Roma 12 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Nĩ ũndũ ũcio arie na arĩa ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai amũiguĩrĩire tha, mwĩrutei mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru na makenagia Ngai, arĩ guo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire wa kũgocithia Ngai. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, tũtirutaga magongona ta marĩa marutagwo nĩ Ayahudi, ma mbũri na ma ng'ombe.
ona kana mũtu wa mũhinyu kana indo iria ingĩ ciothe ciarutagwo magongona. No ona twaga kũruta magongona macio ma ũiti thakame, nĩ tũrutaga magongona ma kĩroho, o marĩa kiugo kĩa Ngai twathoma thĩinĩ wa Roma gĩgatũririkania ũhoro wa kwĩruta ta igongona rĩ muoyo thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩtĩkĩrĩku he Ngai. Nyambe njarie kiugo gĩkĩ gĩa thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ona akorwo nĩ tũrutaga magongona, kĩgongona gitũ handũ harĩa tũigagĩra magongona maitũ tũkĩmaneana he Ngai, kĩgongona gitũ nĩ Jesu Kristo. Twatonya nyũmba ĩno, onakorwo nĩ harĩ handũ harĩa hakoragwo he hamũre thĩinĩ wa kanitha hagetwo kĩgongona, tondũ tũrutaga magongona ma kĩroho, tũngĩigĩrĩra metha-inĩ ĩno, tũtigĩrĩire metha-inĩ ya kĩroho. Metha-inĩ ĩno, metha-inĩ ĩrĩa ya kĩroho, ĩrĩa tũigagĩrĩra magongona ma kĩroho, tũigagĩrĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo, tũkĩmenengeranĩra kũrĩ Ngai ũrĩa we mwenyewe nĩ roho, na arĩa mamũtungataga na mana roho. Mũthenya wothe tũgũka nyũmba-inĩ ya Ngai, no nginya tuone nyũmba ya Ngai ta handũ ha kũrutĩra magongona maitũ ma kĩroho, na magongona macio tũmaigagĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩ hinya mũno na kĩamũre, nakĩo nĩ thĩinĩ wa mũrũ wake Jesu Kristo. O harĩa ũndũ wothe ũrĩa tũneanaga he Ngai ũngĩtuĩka mwĩtĩkĩrĩku, tondũ ithuĩ nĩ tũrutĩirwo igongona rĩmwe rĩa kũigana. Jesu Kristo agatuĩka mbũri ya igongona, na agacoka agatuĩka kĩgongona gitũ kĩrĩa tũngĩigĩrĩra magongona maitũ. Rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai, igongona rĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kũhĩahĩa kũruta twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ gũkuhĩrĩria kĩgongona kĩu, na nĩkĩo Jesu Kristo twĩna ngoro hehenjeku mũno torĩa mwandĩki wa thaburi ya 51 arĩkĩtie kũguũrĩrio, akoiga we ndũkenagio nĩ kũrutĩrwo igongona, korwo nĩ ũkenagio nĩrĩo no ngũrutĩre, na ndũkenagio nĩ magongona ma njino. Araria ũguo akĩgweta magongona ma indo, magongona marĩa Ngai etĩkagĩra nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, na ngoro ĩrĩa thuthĩku ĩkahera-rĩ, we Ngai ndũngĩmĩrega. Mahinda mothe tũgĩkuhĩrĩria kiumia kana gũkũũka nyũmba-inĩ ya Ngai, igongona rĩrĩa tũrehagĩra Jehova twĩ kĩgongona-inĩ gĩake nĩ kũhehenjeka ngoro tuonete mehia maitũ,
no huthu witũ, na tũkoimbũra mehia maitũ no huthu witũ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, twĩrirĩirie gwĩtĩkĩrĩka he Ngai. Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro yothe henjekaga mbere-inĩ yake, na ũhoro wa kwĩrira mehia na kwĩrirĩria kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Ona ũngĩkorwo ũrahonokire ira, kana wĩna mĩaka 10 kuma wahonoka, mĩaka 20 kana 30 kana mĩaka 50, hingo ciothe tũgĩkuhĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ gĩake arĩ kĩo Jesu Kristo, twagĩrĩirwo gũka hingo ciothe na kũhenjeka kwa ngoro, gũteanĩria maũndũ ma mwĩtĩo na nguthi cia mũtũrĩre ũyũ, nĩgetha twĩgĩĩre na kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haha nĩ handũ ha kũrehe magongona maitũ, na igongona rĩa mbere nĩ ngoro hehenjeku, ngoro ĩrirĩte mehia, ngoro ĩrirĩirie Ngai. Na harĩa tũigagĩrĩra igongona rĩrĩ nĩ thĩinĩ wa mũrũ wake, ũrĩa waitire thakame yake nĩ ũndũ witũ. Ũcio nĩwe ũtũmaga twĩtĩkĩrĩke twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũtiũkaga na ũmũndũ witũ. Kĩndũ gĩothe kĩigagĩrwo kĩgongona-inĩ kĩaneagwo Ngai na ngoro ĩmwe, na ndũngĩaneanire kĩndũ kĩgongona-inĩ ũcoke ũcokere gĩgĩaku. Rĩrĩa tũkwarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, twauga nĩ tweruta ta igongona rĩ muoyo, nĩ kuga nĩ tweheana kũna harĩ Ngai mĩtũrĩre itũ, ũndũ wothe witũ. Ciugo iria iratwarĩria thĩinĩ wa Roma 12 mũhari ũcio wa mbere, nĩ ũndũ ũcio arie na arĩa ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai amũiguĩrĩire tha. Ũguo nĩ ũhoro wa gũkuĩrwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai. Twarĩkia kũhenjeka ngoro, igongona rĩrĩa tũrehaga rĩa kerĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũkaga kwĩneana harĩ Ngai mwĩrĩ na meciria na maũndũ maitũ. Maũndũ mothe maitũ tũkamaigĩrĩra kĩgongona-inĩ, nĩ kuga tũtitũraga nĩgetha twĩkenie, twĩrutaga rĩngĩ, tũkaneana mĩtũrĩre itũ he Ngai, nĩgetha tuĩke ya kũmũkenia na ya kũmũgocithia. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega atĩa mũndũ agĩtwara he Ngai mbere-inĩ ya Ngai, akeruta mbere-inĩ ya Jesu Kristo ta igongona. Mwĩrĩ wakwa, meciria makwa, mũtũrĩre wakwa, nĩ ngũruta harĩ we ũtuĩke igongona rĩa gũgũkenia. Mwĩcirĩrie, mwĩkĩre wa maũndũ, nĩ ngũruta harĩ we
ũtuĩke igongona o kiumia. Nĩ tũrĩ na kamweke o mũthenya wothe twĩ mbere-inĩ ya Ngai ya kwĩneana he Ngai ta igongona tũrĩ thĩinĩ wa mũndũ wake. Kũgomana gwitũ nĩ kwa andũ marehete magongona, na ti wega gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũhũ. Tũrehaga magongona mbere igongona rĩa ngoro citũ, kũhehenjeka kwa ngoro, kwĩrira kwa mehia. Kerĩ, igongona-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ kũruta mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ, tũkamarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, igongona rĩa kĩroho, tũkaruta mĩĩrĩ itũ. Twambĩrĩire ngoro, twacoka tũkarehe mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na maũndũ marĩa tũtungataga ma mũtũrĩre ũyũ. Gũtugana, gwĩkana wega, kwenda andũ arĩa angĩ, mothe nĩ magongona tũrehaga mbere-inĩ ya Ngai o mũthenya wa kiumia, matuĩke ma gũkenia Ngai. Thĩinĩ wa Hibirania 13 mũhari wa 15 na 16 roiga atĩ nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ tũthiĩ na mbere kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũgoca nĩ ũndũ wa Jesũ, tũtegũtigithĩria. Narĩo itunda rĩa tũnua tũrĩa tumbũraga nĩrĩo itunda rĩa tũnua tũrĩa tumbũraga rĩĩtwa rĩake. Na mũtikana riganĩrwo nĩ gwĩkaga wega, ona kũgayanaga kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na ũndũ wa andũ arĩa angĩ, nĩ gũkorwo magongona ta macio nĩmo makenagia Ngai. Nĩ ngwenda kũgweta igongona rĩrĩ rĩa gatatũ, na nĩ rĩrĩo tũkaga mbere-inĩ ya Ngai na kũmũgoca, tũkĩnenehagia rĩĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkinyĩirie wega wake. Agatũhonokia, agatũhumba kĩĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũcio ũtũmaga hingo ciothe tũgĩũka mbere-inĩ ya Ngai tũkorwo tũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa kũgoca Ngai. Ona tũkĩina, nĩ igongona tũrutaga mbere-inĩ ya Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Igongona rĩrĩa rĩngĩ nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho. Na thĩinĩ wa Thaburi ĩrĩa twambĩrĩirie nayo ya 116 mũhari wa 17 roiga nĩ ngũkũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ngũingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe marĩ ho kũu nja-inĩ cia nyũmba ya Jehova, o thĩinĩ waku Jerusalem. Gocai Jehova. Tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa kiumia, nĩ tũkoragwo tũmũkuĩire igongona rĩa gũcokia ngatho. Ngoro ciyũrĩtwo nĩ ngoro ĩrirĩirie gũtĩithia Ngai, tondũ oiga nĩ ngũkũrutĩra igongona ngũcokerie ngatho, ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, ndĩmũhingĩrie andũ ake othe marĩ ho, nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa nyonete. Ndikwenda kũhingĩrĩria wega ũrĩa wonyonete wa Jehova. Ngũka mbere-inĩ yake
njiyũrĩtwo nĩ kũmũcokeria ngatho na ndĩmũrutĩre igongona rĩa ngatho, hingie mĩhĩtwa yakwa ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe marĩ ho. Nĩtũcokagia ngatho rĩngĩ na ciugo, na rĩngĩ no tũkuaga iheo tũgoka nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩmwe nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, iheo cia gũcokia ngatho. Tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũmũrutĩre magongona ma ũtugi wake, tũmarute ti na njĩra ya mwĩtĩo, na njĩra ya kwĩnyihia, no tũmarute andũ othe makĩonaga, tũkaruta maũira ma ũtugi wa Jehova, ma wega wake, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atũhingĩirie. Nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ mega, na nĩ akĩragĩrĩria gũtuĩka maũndũ mega o mũthenya wothe tũkũgomana. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigua ndathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, mbere ngamũrutĩre igongona hehenjeke mbere-inĩ yake, thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe ũcio ũnjiguĩrĩire tha, nĩ ngũthiĩ mbere-inĩ yake ngerute rĩngĩ mwĩrĩ wakwa na meciria makwa ta igongona rĩ muoyo, nĩgetha thiĩ na mbere kũmũtungatĩra. Nĩ ngũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai ngĩmũgocaga na nyĩmbo, nĩ ngũthiĩ kũraha ũrĩa mwega ngĩmũgocaga, nĩ ngũthiĩ kũmũrutĩra igongona rĩa rũgoci. Niĩ nĩ ngũthiĩ mbere-inĩ yake nguĩte magongona ma kũmũcokeria ngatho, na ngĩhingagia mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, maũndũ ndanerĩra Jehova ngĩmũhoya kũu hitho-inĩ. Nĩ ngũthiĩ rĩu mbere ya andũ ake ngarute wũira, ngaria ũhoro wa wĩhokeku wa Jehova. Rĩrĩa twaruta gũka mũthenya wa Kiumia tũkuĩire Jehova magongona na tũkamaigĩrĩra igũrũ rĩa mũrũ wake, tũinũkaga twĩna gĩkeno kĩingĩ. Nĩ ngwenda tũthome ngĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ matukũ ma tene, o harĩa tũthomire 7. Mũhari wa 10 ũroiga atĩrĩrĩ: mũthenya wa 23 wa mweri wa 7, Solomoni akĩĩra andũ othe mainũke, nao makĩinũka maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, na ngoro ciao igacanjamũka nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa Jehova ekĩire Daudi na Solomon na andũ ake othe, na andũ ake a Isiraeli. Ĩno nĩ njĩra njega mũno ya kũinũka o kiumia gĩothe tũkĩte mbere-inĩ ya Ngai. Kũinũka tũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na ngoro icanjamũkĩte, ona tũiyũrĩtwo nĩ hinya mwerũ wa kĩroho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonete mbere-inĩ ya Ngai. No nĩ wega ũmenye andũ aya mokĩte makaruta magongona mao, makagoca, makambararia Ngai, na mahinda ma kũinũka marainũka andũ acanjamũku ngoro, andũ maiyũirwo nĩ hinya wa Ngai, magĩcoka mĩciĩ-inĩ na mawĩra mao,
nĩ andũ acanjamũku ngoro na maiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kumaga kiumia gĩothe tũkĩte mbere-inĩ ya Ngai. Nakuo gũtonya, twagĩrĩirwo nĩ gũtonya tũkuĩte magongona, igongona rĩa kwĩnyihĩria Ngai na kwehenjeka, igongona rĩa kwĩruta rĩngĩ ta magongona me muoyo, na igongona rĩa ngatho, na igongona rĩa rũgoco rwa tũnua twitũ, nĩgetha na ithuĩ tũkoima na gĩkeno na hinya na gũcanjamũka. Mũroima nyũmba ĩno ya Ngai mũiyũrĩtwo nĩ hinya wa ngoro, mũroima nyũmba-inĩ ya Ngai mũcanjamũkĩte, mũroima nyũmba-inĩ ya Ngai mwĩna riri mwerũ. Na inyuĩ rĩrĩa mũgũtonya, tonyagai nyũmba ĩno mũkuĩte magongona ma kũrehe kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũgĩũka nyũmba ĩno, nĩ handũ ha gũkũrutĩra magongona mamwe ma kũhenjeka ngoro citũ, tondũ nĩrĩo igongona rĩrĩa ũkenagĩra mũno, igongona rĩa kwĩruta rĩngĩ mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ, nĩgetha tũgũkenie we, na igongona rĩa ngatho rĩa ũtugi mũingĩ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, ona gũkũhingĩria mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtĩte twĩ mbere-inĩ yaku. Ningĩ tũteithie tũgatonya nyũmba ĩno na igongona rĩa rũgoco, arĩmo matunda ma tũnua twitũ twa ithuĩ arĩa tũgwĩtĩkĩtie. Matunda maitũ nĩ rũgoco na gũkumia kwa hĩndĩ ciothe. Tũteithie kwagaga gũka nyũmba-inĩ yaku moko matheri, tũgokaga tũkuĩte magongona ma ngatho ma gũkũhingĩria mĩhĩtwa, ma kũhehenjeka na ma gũgũtĩithia. Tũcokerie ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. O rĩngĩ mrathimwo nĩ Mwathani. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.